mathaa ma utuku nirio mbogo icio iria irerikana ciumaga kuma kirima Mbogo undu umwe na runyanjara rwa Kedong ikoretwo igicera migunda-ini ya aikari na gutwara aikari hathara ya uthukangia wa migunda na irarongoreria makiria irio iria aikari mahandite. Ni turirirwo muno ni mbogo ituririre gugathira piu migunda nie ndie tukuruta ku irio na tuririaga ki na ciana citu ithomaga na ki gitumi tutuaga nyeni ici tugatwara thoko kariha kindu kinini thukuru nigetha mwana waku athome ire tugo ciothe. Ni ngero iria ngeretwo haha kwa ni nene tondu irarire ruthanju rugima rwa mbembe ona ciaga kuria no irakinyanga igoka igakinyanga riu tisho iria iho ni ate irakinyanga kinya matharu na ni cikarite ta ihinda ria mieri 7 na ni taru ni ciaranite riu nacioka mugunda ni irakorwo cie nyingi muno riu ikaria muno mbembe na hathara ino ni rathi na mbere muno na kuona macukuru ni macokereirie aciari mari na urito wa kurekereria ciana ciao mathaa ma kiroko kuria maugite ona muingi uraikara na hahu wa gutharikirwo na riu merekeirie mateta mao kuri ruhonge rwa KWS. Kariu nie wakwa ni mutwaraga Kinyarami uje ndire coka njoke thaa cigana na waimira thaa 11 riu ri ona ni kumaka kumenya ni angugite ni mbuto kuga tumiugereria andu othe magiuke tondu ni tukininirwo tondu macamania na mbogo ni mekuragwo so ni tura appeal thirikari tuteithie nigetha twehererio mbogo ici irerikana tirita ria mbere gutharikira migunda ya aikari makiuga undu uyu wikikaga kaingi hindi iria kwina umu na wagi wa mbura na ikoragwo ciumururukite igithie gwetha gia kuria ciothe ciumite rugongo ruria rwa Rongonoti na kuria Kidong cikerekera guku tondu kuria ni kurikitie kuma nyeki ni umite riu ciroka ciambatanĩtie na guku. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.